Mkutasari. Goja. Kanjo ya Nairobi. Ah, manze. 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 Hata tukikunywanga chai. Ah, manze. Aje sasa. Matige kogwo. Ah, yo, that is wrong. You know. That is very, very wrong. Thuraku rĩ. Na thuraku nona na nwamenya andũ aya nĩ precious no ndĩraigua ngiuga Dr. Darling. Yes. Magakiumĩra na tũmĩarĩro o gũkĩrora. Imagine o kwĩhang'ĩra. Na ũmenye tũrorwo bũrũri ndũrĩ mbeca, bũrũri nĩ moru. Yes. Ithuĩ rĩu tũgakiumĩra gũkĩhũrithania o ũrĩa Kwĩhang'ia. tũkĩrokire gũkũ. Ĩĩ. Atumia makaumĩra na ciana ciao. Atumia acio ũrona kũu na ciana icio. Yes. Ciana icio igatuĩka ngoni. Yeah. Ũguo nĩguo ngoni maumagĩra harĩa archives. Ĩĩ, magĩthiĩ kwendia indo mĩarĩro. Makendia ndũma Yes. na marigũ na mbera. Yes. Na manama harassment ĩrĩa ĩrarĩ kuo ta ira. I saw that video. You know it's very bad. It's very wrong. Mũndũrũme mũgima mũgima akoya magũrũ make akinyangage mũtumia ũguo on the floor on the rain. Mũndũ na nĩ kwendia kwendagio na ti kũiya ekũiyaga. Na ti onakorwo nĩ gũkĩiya gũkĩiyaga. Gũkĩrĩ magoti. Yes. Nĩ ti bangi akwendagia. Yes. Ũkakinyanga ũguo arũme atandatũ ata mũgwanja. Mwacoka mũkainũka na mũkona toro. Magakinyanga atumia ũguo makamakinyĩrĩria floor. Imagine. Nĩ ndĩrenda kwĩra athuri acio tondũ mũthĩ nĩ WCW. Yes. Itagũbucia atumia matikinyangagwo. Very wrong. Atumia matikinyangagwo. Imagine. Ithuĩ tũkinyangagĩrwo toro-inĩ. Tũtikinyangagwo tũkinyangĩrĩria thĩ Barabara ũgatũkinyĩrĩria ũgatũkinyĩrĩria. Ramini. Wewe sio mwanaume. It is very sad. Sakaja governor tũrorere ũhoro ũcio, deputy waku Mũciri na thirikari ya Nairobi County, MCA wa Nairobi na county ĩno itũ Waithĩra wa Chege. Angalieni hiyo video. Hao masanse au ni wanyama. Bana. Icio That nĩ is very nyamũ wrong. cia gĩthaka. Especially gũkinyangĩrĩria mũndũ ũguo arũme acio othe mũndũ ũmwe. Ta imagine. Eh? Kwanza he gĩthuri kĩ hau kĩna gĩthuri kĩhongoyũ kĩna kĩna gĩkobia gĩtune. Gĩtune. Kĩrakinya mũtumia ũguo gũkinya nama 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 we ndũkanagĩe ciana. Ta imagine Mama, mama, mama. Agũcoka inũke na one toro. Oh, really? Seriously, wĩkĩte ũguo. Nĩ kwendia gacugu ka minji. Mũtimũnyite mũmũtware Central, agĩrwo nĩ andũ ao arekio. Imagine. Peacefully. Mũtakũmũthinĩkania. Kũmũkinyangĩrĩria thĩ. Ah, what a shame. And it's the capital city of Nairobi. What a shame. I even hate to work in Nairobi. Imagine, what a shame. Imagine what has not been recorded. Imagine. Tũkanagia nginya sausage na troli. Imagine. Mĩkora ĩyo. Magaita thĩ na kũhũra makorobia mateke. Amũtigĩra Ngai inyuĩ. Shame on you, you men, you, you, you. Ona See anyu your life. magakinyangwo ũguo na Aje gũkĩra sasa. ũguo. Wathiĩ ũrĩa agerio O gũkũ. gũkũ. Tũhe cai, tũhe cai. Yeah, yeah, yeah. Njokia, njokia, njokia kĩmahanja. Maume kũ? Maume kũ? Nĩ moke. Tũkinyĩrĩirio thĩ. Haya, tũgũkĩambia na cai wa thĩ. It's very sad. What a shame. Yeah. Shame on you, Nairobi County. Yes. Especially kanjo icio cia arũme acio mararutire. That inhuman. Yes. Inhuman. Kaba mũngĩramũheire minji ciake agatherũkĩria ciana ciake. Ona mũkĩmũhe warning. Manaitĩra nginya andũ ha matumbĩ. Ĩĩ. Anga kĩ. Tũmaũndũ ta tũu no nginya tũgetaga gavana aingĩrĩre. Imagine. Seriously. Tũndũ simple. Kũndiru na andũ. Kaĩ matabotithagio kũndiru na andũ. Those are brainless. Anyway, leta hiyo chai. Chai kwa mkutasari. Tutajenga soko ambazo ziko na boardrooms. Ndio wacha kuwakanyaga hasora bottom up chini. Soko ziko na freezer na computer labs. Oh yeah. Mi amor de mi vida. Guy. Ame change lanes. Kabafalo wa ICT. Amesarenda. And moving on to very, very serious stories. Tukianza na chai ya kwanza. Yes. Professor. Yes. Kufaire. Amesema now he is going to launch soko za kisasa. Soko ziko na boardrooms. Yes. Soko ziko na freezer. Yes. Na soko ziko na computer lab. Hizi soko zinalaunchiwa mashinani. Ala. Sasa sisi kama wa Kenya. Nani anazilaunchi? Professor himself. Profesa ambao wanasema hafai kukua mahali yako. Ati ako pale kimakosa. Sasa maoni ya Wakenya wanajaribu kuimagine sasa, kama ni kule Wangigi kuna soko iko na boardroom. Kabla tuweke nyanya zetu tunaziweka kwa freezer, alafu tunaingia kwa boardroom tunakuwa na mkutano. Alafu zinatestiwa na computer labs. Watu wanasema ni jaba. Ati ameambukizwa. Utenga. Mshahara na mkudu. Akunduka gatake. And moving on to other very, very serious stories. Mi amor de mi vida, AKA Firirida, AKA bwanangu ni tajiri, AKA mwezi shindana na ndovu kunya. Ame-upgradiwa. Oh. Remember kwa, Nice. kwa wimbo yake ambayo tunapenda sana, Mudu ni Mudu. Yes. Kuna mahali anasema nilipitia mambo mingi sana. Ni vile hajafafanua. Mambo mingi ilikuwa ni kulisha kuku, kukaa na ng'ombe na kuendesha demio. Makosa. Mungu amemkumbuka finally. Wow. Na sasa ako na gari mpya. Wow. Haina namba. Gari yenyewe ni aina ya X-Trail. New shape. New shape. Wow. Makosa. Wow. Sasa la kushangaza katika hii cinema, inasemekana nduru za kuaminika zinasema wamefanya vizuri sana, lakini ukipenda zaidi mamake wa kambo hajulikani aliko kwa sasa. Nduru za kuaminika zinasema ati alikamatwa na kiwaru. Ati alienda kufungua dirisha akapatwa na butwa. Akaumeria. Ata imbe modo ni modo. Ati nduru za kuaminika zinasema you are coming very fast. From a demi to an extreme that is very fast. I will not say here. And moving on to stories that have united the nation. Our own. Our own. Ukipenda zaidi William Kabafalo, ambaye alichaguliwa kukuwa mkubwa wa kina Mlima Maestro. Kumbuka alipoingia kwenye kiti cha ICT, alisema ata regulate internet. Wewe. Kidogo akisema vile alikuwa amekalia kwa kakiti, ako na safari boots, mfumo trouser imepanda juu kidogo, alafu amekalia the edge of the seat. Yes. Kidogo wana internet wakamwekea jiko hapo mbele. Na tumaindi. Kisha wakasema haelewi kabisa mambo ya ICT. Sasa wamemtengenezea memes 1001. Wanasema amefanya nini? Ways to die. Ati haelewi internet hata kidogo. Ati watu wakikuja sasa kina Mlima Maestro wanamwambia mkubwa, we need new Chrome. Anasema mimi sikunywagi makali. Anakuja anaambiwa mkubwa, we need new drivers for these computers. Anasema tutumiangeni ndege. Anakuja anaambiwa mkubwa, we need to boot our laptops. Anasema ndio hizi nimevaa. Yae na mundu wa Wanjiru. Anakuja anaambiwa we need to install Python. Anasema mkiona ua. Na Mlima Maestro akiulizwa anasema nini? Mlima amekaa pale, badala ya kumsaidia wanaendelea kutengeneza memes. Kuna ingine anaambiwa about the JavaScript, the new programming. Anasema ile mimi najua. Java yenye najua ni ya nini?